Kava mahatha makwa magire maruto eo ti miario ito ucio ti murugamo wa African CN eo ni miario ya muini wa nyimbo cia kugoca mwathani uria uikaine ta Ruth wa mam uria ureyumiririe kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria. Itana kumenyithia maingi no nguria na gitio utuike wa go subscribe, like, comment na ndukarigane kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa mugikuyu. Thutha wa Ruth wa mam kuyumiria kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria page-ini yake ya Facebook na kuga kabiciana ciake iria akoragwo nacio cia mahatha cingire cia Ruto na agathie na mbere kuga ti mukuru na no aciare ringi na agitwa ni guciara ringi eguciarira Ruto na ekumuciarira twana tutatu. Riu arumiriri a Ruth wa mam no mathiete na mbere kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria mwena wa Facebook na kwiyumiria amwe magikia mawoni mao na amwe magikia mihwa yao na amwe ni marathie na mbere kuingirira uria wari muthuri wa Ruth wa mam uria uikaine mutangathi wi gato bururi-ini Martin wa Janet na niguthoma mawoni ma arumiriri amwe a Ruth wa mam toyo arauga enyewe Heri Angezaa na William Samoei Ruto kuliko kuzalia hiyo gonia golino iria ihuraga muti na happy. Na huyo anasema Ruth wa mam, you have spoken by following your heart, a hypocrisy apart, Ruto tosha. And kauga, please Martin wa Janet, forgive me for my insult. If this is what you are going through, I even thank God that you are not mentally sick. May God enlarge your territories together with Betty wa maitha. Ucio ni murugamo wa arumiriri a Ruth wa mam. Hihi maoni maku ni mariko thutha wa Ruth wa mam kuyumiria ng'enda-ini cia ukinyaniria na kuga kabiciana ciake cingire cia Ruto na kuga no ende guciarira Ruto ciana ithatu? Tutigire maoni maku hau comment section-ini na ni tugucoka tumone. Guku ni kwa African CN mwago wa mugikuyu.